Ica ikuhĩ bũrũri wa Kenya nĩ wĩrĩga kweherio harĩ mabũrũri marĩa magomeirwo nĩ ũhuthiri wa dawa cia kurirukia icoka harĩ atengeri na kũrũmĩrĩra itua rĩrĩ Kiama kĩa mahenya gũkũ bũrũri-ini Athletics Kenya, unyitaniri-ini na ruhonge rwa kũhũrana na ũhuthiri wa dawa ici ADAK nĩ mathondekete mũthenya wa guthomithia atengeri kumana na ũhuthiri wa dawa cia kurirukia icoka. Rũciũ maabitha aya magathiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte kuma kaunti ya Nandi na kũrĩkĩrĩria mwena wa Nyahururu, makiria kũrĩa atengeri aingĩ mathiaga nĩ ũndũ wa meharĩrĩria mao mbere ya mahenya matigaine. Atengeri megatu nĩ merĩgĩrĩirwo gũgekinya igongona-inĩ rĩrĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ atengeri a Kenya nĩ makorwo makĩyeherania na ndamathi ĩno. Mwena-inĩ wake mũtengeri wegatu Vivian Cheriot nĩ arutĩte rĩtana kũrĩ atengeri arunawe gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩyeherania na ũhuthĩri wa dawa ici, kwena Kenya nĩ bũrũri ũĩkaine na mahenya na gũkĩrĩ ũguo matigũbatara kũhũthĩra kĩndũ o gĩothe nĩguo kũhotana. We should run clean. We have to run clean because Kenya is a country which has big talent in athletics. No need of adding something else in your body. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ titagwo mwĩhaki wa ndogo.